Taũni ya Kakamega ĩrĩ na gĩthithi gĩa taũni ingĩ iria cirĩ na mĩako ya matuka, mawabici na mĩkawa, o ũndũ ũmwe na endia mĩarĩro ya nguo marĩ indo cia kũrĩa gatagatĩ-inĩ ga biacara ingĩ. No ũthaka wa taũni ĩno nĩ ũiguano ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka onjoria arĩa nĩ mũtukano wa aikari na oki kuma icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri marĩ na muoroto wa gwĩkũria na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ndung'u Karĩri nĩ ũmwe wa onjoria taũni-inĩ ĩno agĩtwĩra okire Kakamega kuma kwao Naikuru na thutha wa gũtiga wĩra kambuni-inĩ ĩrĩa yamwandĩkĩte mwaka-inĩ wa 2017 akĩhingũra biacara ya kwendia ikuniko cia thimũ. Kuma 2017 nginya ũmũthĩ 2021 biacara nĩ ikoretwo ĩ njega, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo time ya corona biacara nĩ yacokire thĩ for like kuma mweri wa ĩtatũ last year nginya rĩu kĩndũ mweri wa 11 hĩndĩ ĩyo thirikari yanjirie kũregeza guidelines mũno andũ makĩanjia kũruta wĩra. Nake Julia Wangui ũrĩa wendagia matunda na thwiti aumĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua agĩũka gũkũ akiuga ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte nĩkuo gũtũmĩte biacara ciao igacĩre. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ arĩa twĩ gũkũ kana arĩa me kũndũ na kũndũ maikare ũrĩa tũikara, tũngĩeheria ũkabira no tũrutithanie wĩra wega, tondũ niĩ nĩnyonete tũgĩikarania tũcagũranĩte ithurano cigana ũna, na nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ũrũmwe rĩ tũgakorwo twĩna thayũ na tũgakorwo tũgĩikara wega. Samuel Macharia ũrĩa nake waumire Kĩnangobu mwaka wa 2005 agĩthomera wĩra wa mathabu na kompyuta o gũkũ Kakamega augĩte nĩ ahotete kũhingũra cukuru ya kũheana mathomo ma kompyuta. Mwaka wa 2012 nĩguo ndatigire wĩra wa kwandĩkwo na ningĩ rĩu nyanjĩrĩirie cukuru yakwa ngĩanjia gũthomithio na ni kompyuta na accounts, na nĩ ngoretwo ngĩthomithia ihinda rĩu rĩothe. Andũ aingĩ mũno magereire moko-inĩ makwa ihinda-inĩ rĩu rĩothe. Taũni-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũtukano wa andũ kuma matũũra matiganĩte nĩ ũteithĩtie gũtheremia ũtaaramu wa mawĩra matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.